Hĩndĩ ya mucemanio gatagati ka wabici ya mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gachoki gitari na maabithaa wathani wa matuura matongoretio ni munini wa kaunti kamicina Daniel Ndege niguo kwarĩrĩria ũrĩa mekurutithania wĩra o ũndũ ũmwe na gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gitari yambĩrĩirie na gũtũgĩria maabithaa aya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũrũa na njohi, akiuga ĩno nĩ mbaara mategũtigithĩria na megũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ndawa cia kũrebia. Nyende gũcokeria team itongoretio nĩ bwana DCC nĩ ũndũ marutĩte wĩra mwega, ona akorwo kwĩna tũ challenge makoretwo natuo ava na ava, nĩ tũramacokeria ngatho nĩ ũndũ marũĩte nayo nĩ ũndũ wa scale is taking a scale of 1 to 10. No njuge na marutete 7. Gitari augĩte oho nĩ mekũnyitanĩra na maabithaa ya wathani wa matuura gũtigĩrĩra arutwo arĩa mararĩkirie mathomo mao ma kĩrathi gĩa kanana nĩ maingĩra mathukuru-inĩ ma thekondarĩ na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ munini wa county commissioner Daniel Ndege. Ũhoro wa bursary nĩ tũkũrutana chiefs na assistant chiefs nĩkĩetha matũngaini ũndũ mena information, na this one was part of public participation. Na public participation nĩ moyo wega atĩ ona korwo no kaũndũ kega gwĩka ni entrenched in the constitution, article 201 of the constitution. Tumeambia machifu wahakikishe tuko na 100% transition first from standard 6 to standard 7, that's junior secondary. Hakutakuwa na maswali, wote wale ambao walifanya mtihani wataenda junior secondary. The same way wale wamefanya from standard 8 wote tutataka 100% transition to secondary and tertiary institution. Mwena-inĩ wake Ndege augĩte no mathiĩte na mbere na kwandĩkithia arĩmi mũbango-inĩ wa kwamũkĩra bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari. Mabataraitha nĩ twarĩrĩria na ona korwo ndĩrauga nĩ ndateng'era, mũndũ ũrĩa kwandĩkithia andũ aingĩ mũno ndĩta yake gwĩ kĩveo ngũmwĩrĩra ava na nĩ agakorwo akĩveo ũrĩa kwandĩkithia arĩmi aingĩ database yake. Ndege nĩongereire atĩ mbaara ya kũhũrana njohi no ĩnyitĩte thing'a na arĩa mekoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno nĩ mekuonanwo nao kĩwatho. Hii ni jambo tumepigana nalo na tunaendelea kupigana nao. Vile mheshimiwa amesema karibu 70% tumemaliza, na wale wachache ambao wako tunaandamana nao na tutahakikisha kwamba imeisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.